Ngatho nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo na niĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro TV kwa ihinda rĩrĩ tũrike thĩinĩ wa ndereti na mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ngumo na igweta. Wanaigua ũkĩrwo atĩ ngumo ndĩigana mwene kana mũndũ ũcio igweta ta mbogo ndũi. Ah, twĩna Reverend na nĩakinyĩte thĩinĩ wa studio, reke twambe tũmũnyite ũgeni tũmenye nĩwe ũ na tũkĩrike thĩinĩ wa ndereti. Thengiũ mũno. Thengiũ mũno, Ken. Ehe. Ĩni. Ah, marĩtwa maku hihi na ihenya Reverend Joseph Maina kuma Kariobangi South God's Mercy Ministry nĩkuo hunjagia kana nĩkuo njaragĩria andũ ũhoro ũyũ mwega na ngamera maũndũ ta maya rĩu tũraria haha. Yes. Mĩaka mĩingĩ andũ nĩ makoretwo kana na andũ aitũ no metĩkanie na ũguo. Ah, nĩ tũkoretwo tũkĩona njamba cieyumĩria na ihenya, mũndũ agoka akahit, gwĩtagwo kũhit. Mũndũ nĩ mũini agoka akaina na ihenya. Ah, ũini wake ũkagacĩra, acoka mũndũ ũcio akahoerereka. Ah, mũthaki wa mĩthako ya thenema ũguo kana ngerekano agoka agathaka, ningĩ ũndũ ũcio ũkona mũndũ ũcio na kaingĩ ũgakora nginya mũndũ ũcio nĩ akua nĩguo anakorwo na mũndũ macio. Ah, nĩkĩ gĩkoragwo gĩ thĩna kana celebrity nĩkĩ? Celebrity, Ken, rĩ, nĩ mũndũ ũrĩa wĩtĩkagia maũndũ marĩa positive. Mũndũ celeb nĩ star, rĩtwa rĩngĩ no tũmwĩte star. Andũ arĩa ũiguaga ta mĩbira ĩno wonaga ĩkĩhũrwo, football, namba 9 na mũndũ ũgwĩtwo namba 10 makoragwo me star, tondũ auga kũingĩria nĩ ta Aruni no nginya maingĩrie na Didier Drogba matua kũingĩria, acio nĩ stars na nĩ maceleb. Again, celeb no ũtuĩke celeb anywhere, onawe no ũtuĩke celeb gũkũ kwĩ TV gũtangatha harĩa rĩu already we wĩ celeb, tondũ nĩ kũĩkaine Ken Wainoro, rĩu we nĩ ũĩkaine already. Rĩu ona ningĩ ũhoro wa ũini, ũhoro wa mahenya, nĩ ũiguagwo na andũ marateng'era no kaigua mũndũ ũcio nĩ atonga within a very short time na rĩtwa rĩake nĩ rĩrathiĩ kũndũ igũrũ mũno. No rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩ bata mũno, Ken, kana tũkĩarĩria maceleb kana andũ acio stars, o harĩa mũndũ arĩ nĩ akamenyeka atĩ nĩ atuĩka public figure. Warĩkia gũtuĩka public figure nĩ watuĩka star kana celeb, na warĩkia gũtuĩka ũguo no nginya ũkorwo na hakiri nyingĩ mũno kana ũkorwo na andũ marakwarĩria mũno kana warĩrie ngoro yaku mũno ta ũrĩa Daudi amĩaragĩria. Mũtwĩroreri no athomage Psalms 103. Psalms 103. Yes. Aragĩria ngoro yake, akamĩra, "Ngoro yakwa, horera, ndũkanariganwo nĩ marĩa Ngai aneka atĩa anagwĩka." Akageria kũmĩ contain tondũ ngoro nĩ yambatagĩra mũno, Ken. Again, harĩ mũndũ wetagwo Daudi, ũcio arĩ celeb lyrically tondũ oragĩte Goliathũ. Oraga Goliathũ, ndarĩ ũndũ ũngĩ anyitire, ona ateire nginya mũciĩ na ciana. Daudi akĩamba gũthiĩ kwĩ Ashish mũthamaki, athamaki arĩa marũaga, kũmateithia mbara tondũ nĩ agĩa na rĩtwa inene mũno rĩa kũũraga Goliathũ. Rĩu athiĩ ndacokire kũririkana na thutha atĩrĩrĩ, gwĩ ciana, kwĩna atumia, kwĩna andũ arĩa atongoragia. Acoka athiĩ kũrĩa, Ken, rĩ, na ũcelebu wake rĩ, he handũ ũkinyaga ũgathira, tondũ rĩrĩa waikio igũrũ ũguo nĩ wonwo nĩ mũndũ ũngĩgũteithia, Ken, kana wonwo nĩ mũndũ wethaga ũrĩa agakũraga, kana wonwo nĩ mũndũ ũkwethagĩra downfall. Ũguo mũndũ ũcio akamba gwĩciria ũrĩa egũkũnina. That is the thing. Rĩu rĩrĩa mayonire Daudi kũrĩa athiĩ, macokire bũrũri wake wetagwo Sikirangi, magĩthiĩ makĩiya na waya nĩ mamũrega anene aya, magĩkĩũria atĩrĩrĩ, mũtwĩroreri no athomage Samueli wa mbere, athomage Samueli wa mbere 29, nĩ athomage hau 4 na 5 na 9, one ũhoro ũcio rĩu tũraria nĩ hori. Samueli wa mbere 29, 4, 5 na 9. Akĩregwo, akĩũria cici, tondũ nĩ kĩĩ ndeka? Akĩmwĩra, "Ndũrĩ ũndũ wĩkĩte, Daudi. Niĩ ona ngĩkuona rĩ, nyonaga ũhana mũraika." Celeb kana mũndũ wothe wĩkaine nĩ ngwenda amenyage oke onawe we mwene onani kwĩ mũndũ ũngĩtio ngoma akũgĩre thaa ici, erwo tũrehere ngoma, tũrenda ngoma haha. Tumuone na maitho. Tũmuone na maitho, mangĩkũgĩra we. Andwara nĩkĩ hihi? Tondũ wĩ ngoma mwena wake na kũrĩ mwena wa mũndũ ũngĩ wĩ mũraika. Acicĩkĩra Daudi, niĩ harĩ niĩ nyonaga wĩ kĩ wĩ mũraika. Mũraika. No kũrĩ andũ arĩa rĩ marauga nĩ ũgũthiĩ gũkua ciongo ciao ũtwarĩre mwathi waku Saũlũ. Mũndũ ũcio akĩingatwo, agĩcoka gũcoka na gũkũ kwao mũciĩ, Ken, rĩ, mũtumia na ciana nĩ mairwo. Magĩcoka rĩu andũ arĩa marĩ nao makĩoya mahiga mamũrage, makĩmwĩra no tũnĩire atumia na ciana ĩ tondũ nĩ wakĩrĩ the leader. Akĩmera, "Mũtikambe kũnjũraga, please." Kiugo kĩa Ngai kĩratura marĩrire makĩũrwo nĩ hinya, makĩrĩra hinya ũgĩthira nginya we. Rĩu rĩ, itegũtinia mũno rĩ, nĩkĩ thĩna ũkoragwo wĩ ha? Ta rĩu nĩ ndoka haha na njia gũthoma news, nĩ ndamenyeka mũno mũno mũno, andũ othe mararia ciakwa. Ah, thutha wa mĩaka 5 rĩ, wacoka ningĩ kũrora Ken wakora rĩ, ndaroneka ningĩ nĩ agire. Nĩ mĩago ingĩhaga ĩ kana nĩ kĩ, kana mũndũ agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩ nĩ rĩrĩ kũrĩ hau? Nĩ rĩrĩ, Ken, nĩ waigua rĩu rĩtwa rĩrĩa nĩ rĩaneneha. Nĩ rĩaneneha. Nĩ waigua amwe maragwĩta mũraika. Nĩ waigua kũrĩ nake ũrakuona ũhana ngoma. Ken, gũthiaga atĩrĩrĩ, ũgĩaga na ndũgũ nyingĩ. Na no ndikana ũhote gũtũma gũthoma thimo. Nĩ gũthomaga na ihenya, thoma thimo. Thimo nĩ Psalms. Thimo nĩ thimo nĩ Proverbs. Thimo Proverbs, sorry. Proverbs 18:24, tathomaga na ihenya ũguo. 24, atĩ mũtumi ndũgũ nyingĩ, Keni, nĩ kwĩyũnũhithia ũnũhithagia. Mũtumi ndũgũ nyingĩ nĩ kwĩyũnũhithia Eyũnũhithagia. Eyũnũhithagia, no nĩ kũrĩ mũrata wa gũtũũra anyitaine na mũndũ gũkĩra mũrũ wa mũrũ wa nyina. Nyina. Please, andũ arĩa ũiguĩte Kenya makuĩte rĩ, makuĩte ikuũ itaramenya. Ũkaigua mũndũ anga nĩ ateng'era, acoka agwa nyũmba igũrũ, marati nyũmba igũrũ agwa, aroragĩirwo rĩrĩ. Haya, ũgacoka ũngĩ nĩ mũini, ũkaigua mũini ng'ania rĩ nĩ arakuire, anga oragwo nĩ mũrimũ mũna, anga nĩ mũrimũ mũna. Nĩkĩ? Tondũ andũ othe nĩ makuona nao nĩ watuĩka public figure, na andũ othe nĩ makwenda. Kenya rĩrĩa ũratangatha haha, ũronwo nĩ arata ega mangĩgũteithia, no konwo nĩ thũ yũragia karĩa rĩrĩa ngakanyita ngatiga kagĩa nako nĩguo toĩ nĩ gatũ, no gatiga wagĩa. Rĩu nĩwona no nginya ũkorwo wĩ kĩabu, waga gũkorwo wĩ kĩabu, Ken, andũ acio nĩwe marorete. Rĩu nĩho waigua atĩrĩrĩ, mũtumi ndũgũ nyingĩ nĩ kwĩyũnũithia. Ken, andũ aya nĩ marĩkĩragĩrĩria gũthĩna na agathĩna biũ, tondũ ndũgũ ĩno wagĩa nao, amwe nĩ endi maguta, nĩ endi kũrĩa, nĩ endi kĩ, ndũtongaga. Ken, tathoma, tathoma 21, ũthimo o thimo ĩyo 21. Thimo 21. 17 wa 17. Wa 17. Ĩĩ, thoma. Mwendi o maũndũ ma gwĩkenia agatuĩka mũnyamari, mwendi ndibei na maguta-rĩ, ndagatuĩka gĩtonga. Ndũtuĩkaga gĩtonga. Wĩra waku nĩ gũthiĩ kwaraganĩria arũme nyama, kũihũria njohi metha ũguo, mũkarĩa, mũkarĩa Thĩka, mũgoka Nairobi, mũgathiĩ Rĩmuru, mũgathiĩ nakũu, nĩ gũthira ũthiraga. Na nĩho twathoma atĩ mũtumi ndũgũ nyingĩ nĩ kwĩyũnũhithia eyũnũhithagia. Keni, rĩu ũkaga gũtonga, ũkaga kũgĩa na umithio, ta kĩmũndũ kĩarĩ ho gĩetagwo rĩrĩ Jefitha. Jefitha gĩatuĩkire celeb, nakĩo kĩarĩ kĩmũndũ kĩarĩ hinya mũno, na mũtwĩroreri no athoma gĩatirĩrĩri bũrũri kana Judges 11 verses 3, atĩ agĩire hinya na akĩgĩa njambo mũno, aingatĩtwo, aciarĩtwo nĩ mũmaraya, no Ngai akĩmũrathima, akĩgĩa hinya na gĩgĩtuĩka kĩbouncer. Rĩu ona athiĩte ũguo rĩ, nĩ attractaga gĩkundi kĩa anake ega mũno makamwenda. Nĩ waigua nĩ atuĩka celeb nĩ ũndũ wa hinya wake. Ũguo no ũtuĩke celeb nginya kwanyu itũra, no nĩkĩ ũreka? Nĩ wĩra ũrĩkũ ũraruta? Ũronereria andũ njĩra ĩrĩkũ nginya itũra? Ti kuga atĩ no nginya wonekane media-inĩ kana kũ. Ũtuĩke Ona itũra no ũtuĩke celeb, ũtuĩke mũndũ ũramenyeka na mũndũ ũratĩo nĩ andũ na ũteithio nĩ andũ. No rĩu Jefitha onganĩirwo nĩ andũ mĩũkũ. Akorwo nĩ megũthoma Judges kana tirĩrĩ bũrũri 11 ithatũ, onganĩirwo nĩ mĩũkũ. Mĩũkũ nĩ andũ worthless, andũ useless, andũ matangĩgũteithia, nĩo marakũ advice. Na hĩndĩ ĩyo ũronganĩrwo nĩ mĩũkũ ĩyo, rĩngĩ wĩna hinya waku, Keni, wĩna mbeca ciaku, no njĩra ya gũcihũthĩra wanyitana na andũ matarĩ kĩene. Nĩwona no nginya ũrĩkĩrĩrie mũthĩni. Ũguo arata nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno kũmenya Mũno. ũratuma ndũgũ yaku nao rĩrĩa wanjia kũmenyeka. Thoma thoma 27 17, maigua ũhoro wa ndũgũ. 20. Thoma thimo 27 17, thimo 27 17. 17. Ĩĩ. 17 ĩrauga, kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ, Good. Na noguo mũndũ na mũratawe Mohĩganagia. mohĩganagia gĩthithi. Gĩthithi. To nginya twĩcemanie na andũ oru, no nĩ gũkũ depend. Nĩ watuĩka celeb, nĩ wagĩa igweta, nĩ watuĩka mũini mwega, aini acio angĩ wanyitana nao rĩ, nĩ aini mahana atĩa? Yes, nĩ watuĩka celeb, yes, nĩ wambĩrĩria ũtangathi ũyũ, atangathi arĩa angĩ ũranyitanĩra nao rĩ, marakũ direct kũkeni andũ marakũ direct njohi-inĩ na nyama, we nĩ wathira ona wĩ mwanake mũnini, you are finished. Ta rĩu mũndũ angĩtuĩka celeb rĩ, kana akĩanjie kũmenyeka rĩ, nĩ wega gũcenjia arata arĩa mũrakoragwo nao, ũtigane nao, woe arata angĩ? Eni, eni, nĩ wega, nĩ wega mũno gũcenjia arata, Keni, tondũ rĩngĩ nĩ ũkũrora andũ mĩcirĩrie yao ĩhana atĩa, na nĩ ũkũrora mũndũ mĩthiĩre yao ĩhana atĩa, tondũ noguo waigua atĩ kĩgera nĩ kĩũhĩganagia kĩrĩa kĩngĩ. Ũguo no nginya ũselect arata arĩa megwĩka atĩa. Na mũndũ egwĩka atĩa? Tondũ andũ aingĩ mathiaga makiugaga nĩ wetĩire rĩu ona tũtikuonaga. Ĩgeithagia andũ. Ĩgeithagia andũ. Mbia nĩ ithiraga, nĩ ciĩkaga atĩ nĩ ithiraga. Rĩu hau wĩragĩrwo mbia nĩ ithiraga rĩ, ithiraga nĩkĩ, Keni? Irathira tondũ ndũrĩ na wĩcirio, tondũ mbeca icio hĩndĩ ĩyo watuĩkire celeb, ũgĩikio igũrũ kana ũkĩina ũkĩgĩa mbeca rĩ, korwo wathire ũgũre nyũmba Gĩthũrai-na wake rĩ, nĩ ũngĩrĩ kĩrema kĩa mbeca, Keni, tondũ kũrĩ andũ maugaga marĩ arũi, agakwĩra niĩ nĩ ndĩkahiũ haha, nĩ ndathecetwo hau, ũkona ĩkwai mũndũ ũcio arĩ mũrũ Arĩ mũrũi. Mũrũi. Rĩu nawe kwĩraga andũ atĩ warĩ mbeca rĩ, warĩ mbeca ingĩgwĩka atĩ warĩ mbeca ingĩgwĩkĩra kĩrema ha? Nĩ maũndũ marĩkũ njagĩrĩirwo nĩ gwĩka? Nĩ tuge nĩ ndanjia gũthũkũma, na ndĩrauga haha tondũ tũrarĩria ithuothe. Yes. Ah, o mũndũ wothe nĩ celeb, nĩguo uga o mũndũ no nduĩke nginya celeb tondũ nĩ Ona rĩu wĩ celeb already we Ken. Reke tuge nawe, tondũ nĩwe twĩ nawe, nĩ wandĩkĩtwo haha gũtangatha na nĩ ũraheo kamũcara gaku Ken. Kĩndũ kĩa mbere, angorwo nĩ ũrenda gũtuĩka celeb nginya tene na tene, rĩngĩ nĩ ũgũrĩte gakari na nĩ karenda betũrũ, no ũmenye gũkũ rĩ, gũkũ nĩ kwandĩkwo wandĩkĩtwo. Anything can happen, ũhĩtania ũrage ngirathi ona nĩ marũa. Nĩ Ken, back go, yes. Bahati mũno Eh, no ndaraigua. Ndangĩkũria twĩra media na nĩyo tũro na nĩ twĩkĩte wega. In fact, tondũ andũ aingĩ nĩ marohiga Ken, mbere mũcara ũrĩa ũheagwo harĩa, ũmenye harĩa ũkũgũra nyũmba. That is my advice to you. Wambe ũmenye mũcara ũrĩa ũheagwo harĩa, harĩa ũkũũtwara, wambĩrĩrie immediately. Ndũkũngĩ wĩna mbeca ndũrĩ, tondũ mbeca icio rĩngĩ nĩ ũgũcibangĩra wake tũnyũmba 10, kanyũmba kamwe ũrĩhie rĩrĩ 5,000 5 5, icio githĩ ti ngiri 50? Kamũcara kau nĩ wamba wagatwara handũ ũngĩkacana haha na gũtangatha na gũtangatha, ũrĩkie tũnyũmba tũu. Rĩu we nĩwe wambĩrĩria gũtuĩka celeb ĩtagathira rĩtwa nginya tene na tene. Na wanyita, tondũ ũngĩkauma haha, ngari yaku ndĩkaga gũthiĩ, tũndũ twaku tũtikaga gwĩka atĩa, gũthiĩ. Ũcoke wongerere tũngĩ ũkinyie 100,000 wĩyandĩkire Ken. Nĩ wanyita, nĩ weyandĩka. Rĩu ona ũngĩkabutwo, gũtirĩ mũndũ ũkamenya, tondũ Ken gakari karĩa gaka no athiaga na No, kĩnako. No ũngĩbutwo na wĩ celeb ũguo, wĩ celeb no tarĩ ũndũ wĩkĩte Ken, twambaga kũmenya tondũ wambaga kũhũrĩra maici ta njikĩria 5,000 ĩ anga kũhana Kanyũmba. Ĩ kanyũmba. Haya, tũgacoka tũkona ndũrathiĩ na ngari, kaĩ ngari watiga kũ? Ngari ndatiga mũciĩ. Tũkamenya ũndũ we ndũrarĩ na ũndũ ũrekaga atĩa, ũrekaga. Nĩ wega gũtigwo na mark. Akorwo warĩ mbeca rĩ, nĩkĩo gatwĩraga kanyũmba gaka ndagũrire rĩrĩa ndarĩ mbe Ndarĩ mbeca. Ndarĩ mbeca. Rĩu nĩ kĩrema kamũgũnda kehana rĩ, ndagũrire rĩrĩa ndarĩ mbeca maici, no ndaremirwo nĩgwa nĩgwa ka. People will understand. No rĩu kwĩra andũ Fabri atĩ warĩ gĩtonga rĩ, warĩ gĩtonga ũgĩka atĩa? Harĩa athuri wonaga mũthuri nĩ akũra na nĩ acoka gĩcagi, agacoka hau mũciĩ-inĩ, agatuĩka o mũndũ wa tũhũ, tondũ gĩtũmi mũndũ ũcio ndarĩ kĩndũ kĩ mũciĩ. Mũndũ ũcio rĩ, nĩ kĩ agĩrĩirwo nĩ gũkorwo ekĩ? Mekire ũguo ĩ Kenia, athuri acio rĩ, matiĩragwo. No njĩre mũtwĩroreri arorage rĩrĩ Thimo 31, athomage Thimo 31 kwambĩrĩria hau ĩmwe. Thimo 31 kwambĩrĩria ĩmwe. Mũthuri wa thiri agĩtuĩka mũthamaki na nĩetĩkĩrire nyina amũtare, tondũ ndarĩ na mũtumia na ndarĩ na athuri a kũmũtara. Atarirwo nĩ nyina, akĩrwo, "Ramweri, Ramweri ĩ, athamaki, Ramweri, ti a kũnyuaga njohi. Ramweri ĩ, athamaki ti a gũthiaga na andũ a nja." Right? Akĩrwo, "Ramweri ĩ," mathomage Thimo 31, "Ramweri ĩ, mũthamaki ti wa kũnyuaga njohi, nĩgetha ndakae kũhĩtania cira wa andũ arĩa aratongo Aratongoria. Aratongoria." Andũ acio Keni nĩ kũrega maregaga gũtarwo. "Ramweri ĩrĩ ũninye, ndũkanamĩhutie njohi." Na njohi ĩgĩtĩkĩrio hau ithathatũ, Thimo 31 ithathatũ nĩ heagwo. Tathoma 5 na 6. Thimo 31. 31, thoma ũigue Ken, 31. Thimo 31 ithathatũ. Tathoma 5 na Ah, 6. Ndiũĩ kana Mose ũranjĩra twĩna thimũ ĩ katwamba twere kĩai thimũ nĩgetha ĩ kĩai kĩai kuma mwena wa Naivasha. Ah, Ken, ĩ we watia. Gũtirĩ na mbara gũkũ meni. Ngai wa Naivasha gũkũ karahita tũkamũkĩra Inooro TV wega biũ na ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngeithĩria mũtungatĩri ũcio mũno na nĩ ndaigua ena ũhoro mwega mũno. Na rĩu niĩ ona kĩũria kĩrĩa ngwendaga kũria nĩ atĩrĩrĩ. Ndaigua akiuga mũndũ athiĩ wega agethemana na arata. Nao haha nĩ ndarigwo, ũngĩthemana na arata atĩa na rĩngĩ mumanĩtie nao handũ haraihu? Atigũka na ũhoro wĩgiĩ gũkwĩra atĩ nĩ ũretĩĩa na maũndũ ta mau ũguo, ta mwĩre tũcarĩrie wega hau. Thengiũ mũno. Nĩ gũcokeria kĩai. Ah, no ũkũnjĩte tũthome Thimo 31 mũriga 6. Ĩrauga, njohi rĩ, heaga ũrĩa ũkirie gũthira, ndibei heaga ũrĩa wĩna ũcũngũ ngoro. Ngoro, yes. Mũndũ ũrathira, mũndũ handũ ha mũndũ ainũke akorage ciana rĩ. Rĩu andũ acio Ken, ngũkwĩraga in short, nĩ kwĩrwo materagwo. No ũcio nĩ mũthamaki wetagwo Ramweri, wataragwo nĩ nyina, akĩrwo, "Ramweri ĩ, mũthamaki ti wa kũnyuaga njohi." Tũgĩcokia kĩũria kĩa mũndũ ũcio rĩ, nĩ tũgĩcokerie hau. Ken, nĩ watuĩka haha nĩ ũratangatha, arata aku arĩa othe mũrarĩ nao ũgĩũka haha rĩ, tondũ celeb ti gũtangatha ũtangathagwo, nĩ gwĩkora wĩkoraga. Ũgekora nĩ wagĩa na viva ya andũ makuga na nĩ tũrenda maina atwaragĩria hau Inooro. Nĩ wagĩa na viva nĩ ũndũ wa ciugo iria ũhetwo Wendeka. na ũgĩ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, nĩ wendeka. Arata arĩa ndĩrarĩ nao rĩ, tũranyuaga njohi nao. Nĩ ũkwenda kũnjĩra atĩ korwo nĩ wacererwo gũthoma thaa 3 news haha nĩ ũngĩakorwo wĩra rũciũ? Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa gĩgũtũma ũtigane nao. Right, hĩndĩ ĩyo nĩguo kũhana. Hĩndĩ ĩno ũracoka Daudi arathiĩ kũrorereria ũndũ ũmwe wa mbara rĩ, githĩ ndũraigua athiĩte na arata ake? Ken, mũndũ arĩkia gũtuĩka celeb he maũndũ ũkũrora. Wĩna mũtumia, wĩna ciana, wĩna mawĩra, ũrore kona ciothe inya, gũtikagĩe ũndũ ũkũhĩtana. Tondũ nĩ waigua Daudi athire kũragwo. Tũgĩcokia kĩũria kĩa mũndũ ũcio, angĩthoma Samueli ĩyo wa mbere 29, athomage hau 9, kana athome Samueli 30, 30, nĩ athome Samueli 30, aigue atĩ Daudi oragagwo nĩ arĩa marĩ nao. O arata acio arenda mathiage nao rĩ, rĩu nĩ mamũgarũrũka tondũ nĩ gwatho makĩoya mahiga. Amerire, woi, tigai kwamba kũnjũraga. Ĩ tondũ acoka Cikiragi nĩ akora indo nĩ ciathiĩ. Akĩmera Samueli mathome Samueli wa mbere 30, mone makĩrĩra makĩũrwo nĩ hinya. Arata acio aku rĩ, no magakũraga arata acio aku rĩ. Aya ndĩratinda nao. Ĩni ona akĩrĩ o magagũthika, akĩrĩ o magagũthika wĩrigĩtwo. Tondũ Keni he bata wake wambĩrĩrie gwĩka kĩũndũ gũkũ, kũhũra mĩbira, wambĩrĩrie gũteng'era, wambĩrĩrie kũina, wambĩrĩrie ningĩ tũũndũ bani, tũiguage atĩ wakua kĩũndũ bani, atĩ watiga bilioni na ite bengi, atĩ ũrainire volume 2 ũrakua nĩkĩ? Nĩ tondũ ndũnemenyerera, tondũ mũtumi ndũgũ nyingĩ nĩ twathomera mũndũ ũcio. Kwĩyũnũhithia. Nĩ kwĩyũnũhithia yũnũhithagia. Kwĩyũnũhithagia. Maandĩko ma Ngai marakwĩra ũguo nĩkĩ? Atĩ mũtumi ndũgũ nyingĩ nĩ kwĩyũnũhithia, nĩgetha ũtigane na arata acio amwe, tondũ kũrĩa gũkũnũha ti othe aratega, amwe nĩ agũkũnũhithia, nĩ ũgũthiĩ mbĩrĩra. Haya, nĩ na wega. Macoke mekindĩre na mũgekindĩra idakanaume. Nĩ wega gwetha mũndũ wa gũgũtara kana mũtarani That is the hĩndĩ ĩrĩa point. wanjia gwĩka atĩ. That is the point. Wona wagĩa mbeca, wambĩrĩrie kũingĩria mbeca ũguo, Ken, etha ethana na andũ arĩa mangĩkwarĩria kana mũndũ ũngĩgũtara. Githĩ ndũigua ũrĩa Ramueli ararĩrio nĩ nyina? Arĩrwo, Ramueli, nĩ ndagwatha ĩ ngũgwĩka atĩa mwana wakwa? Mũtumia ũcio arĩraga akamũria, mwana wakwa nyendete, ngũgwĩka atĩa? Na ndĩroria atĩrĩrĩ, nĩ wega kũrĩha mũndũ andũ arĩa metagwo financial advisors? Nĩ wega gũthiĩ To gwetha? nginya ũkorwo na financial advisors, Ken. Ona we ũkĩrĩ mũgima kwanja, mũndũ arĩ ikũrũka rũĩ warĩkia. Ona ciana iria tũraga igathome, ndĩciĩraga atĩrĩrĩ, rĩu we ndũrĩ mwana, nĩ ũramenya kĩrĩa ũrabatara, ũtuĩke mwarimũ kana ũtuĩke ndagĩtarĩ. Ũguo mwana ũcio ndarabatara ũtari mũnene. Ken, atarĩ ũrambĩrĩria gũthũkũma haha rĩ, ndũbataire kũigwo ũrĩa ũgwĩka. To some point ũbataire gwetha andũ acio mena mbeca nyingĩ, no rĩu mbia iria ũraheo haha 30,000, ũraciethera mũndũ wake wamũrĩha 5, watigwo na kĩna 25. Ndwĩyathe ũmenye niĩ ndĩ Ken, gakari gaka gakwa ingiuma wĩra rĩ, nĩgakanyua maguta nduthi wĩke ũguo ndakwĩra, o ũguo tu jatha. Ona gũthikĩrĩria Inooro TV rĩ, nĩ ũgũteithĩka mũno na ndũrabatara gwetha mũndũ ũcio. Andũ a mũndũ nĩ wanjia gũtonga na andũ anyu rĩu tuge nĩ mahakĩrĩ na tũmathĩna, nĩ wega woe mbeca ciaku ciothe wambe ũrorie na kwanyu, ũthondeke mathĩna ma kwanyu? Andũ arĩa hĩndĩ ĩyo ũrarĩ mũthĩni rĩ, mararĩ anyu, na rĩu watonga rĩ, no anyu na no makauga nĩ wakinya na riri warĩkia gũtonga. Alright. Ĩ makũrĩaga tharo tharo. Ona thimũ iria wonaga nyingĩ nĩ ciacio magĩtia. O ũguo ndakwĩra Ken, wambe ũthondeke kamũcara gaka gaku harĩa kariumaga forever forever. Gatakaga. Gũkũ atakĩrĩ kwa baba wanyu, gũkũ gũkũ nĩ kwa Royal Media. Anything can happen. No ũreke rũcinĩ wĩrwo ĩhĩ ũraigua ndũkambe kũingĩra ngĩti ĩrĩkũ ĩno. Arĩa makũheaga makũheaga thaa 7, ũkũmera atĩ ndũrĩ ĩko wĩna tũnyũmba tũu wakĩte Gĩthũrai, no kũmera he mathaa maigana ona ĩ nginya bengi nĩ kũgũtũmĩra. Ĩtĩkĩria ona aciari, noguo twĩkaga ona aciari. Amba ũtige atĩ gũteng'erera aciari kũrĩa tondũ ũka wandĩkwo thikũ 2. Amba wethe atĩrĩrĩ, nĩ gacabuni ngũiga kana nĩ nduka ngũiga, nĩgetha rĩrĩ ngĩe na base, ngĩe na foundation. Tuwe thimũ. Hello, hello. Ken wa kũraya. Ĩ, ũhoro waku? Geithĩria Reverend mũno ĩ. Nageithĩka. Njĩtagwo Kaboro kuma ĩka 5. Niĩ Ken wa kũraya, reke nyambe njuge nĩ ndathikĩrĩria wega mũhunjia ũrĩa aroiga. Noguo aroiga ndarĩ handũ orĩte, ũguo nĩguo. Na niĩ cigona iria ingiuga nĩ ingiuga Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Na ũkage maingĩ ti itherũ agatũtara ũguo, tondũ kaingĩ ũguo ũraigua akĩaria ũhoro wa arata rĩ, kaingĩ nĩguo gũthiaga. Na njuge niĩ hakwa wakwa na nĩ atũmĩte nginya hau nginyĩte nĩ gũthikĩrĩria mataro make. Thank you. Thank you mũno, Ngai amũrathime. Ngai kuboro eka 5. Mbegũ yaku no ĩrakĩ. Noguo Ken, ĩ ũngĩthoma tathoma rĩrĩ Thaburi 62 10 wiki. Thaburi. Ĩ ũtonga ndũkana wĩhoke mũno, Ken, ndũkana wĩkĩrĩre mũno. Ngũcaria Thaburi. Ĩ Thaburi, ĩ kana Psalms. Nĩwe nĩ ngwethere. Nĩkĩ kĩratũma Ndũĩ nĩ ũmakire. Rĩu ndũkĩona ni rĩu nĩ niĩ ũrarĩria. Rĩu ona nĩwe ndĩrarĩria, Keni, na andũ arĩa angĩ othe maratuona, nĩgetha tũgatigaga kuona ikuũ ta rĩrĩ, ikuũ ta iria tũrona cigatũtiga na ruo rũingĩ mũno ngoro. Thoma 10 ũigue ũtonga. Thaburi 62:10. 62:10. Psalms 62:10. Mũtigakĩhoke ũhinyanĩrĩria na mũtigatuĩke a kwĩrahĩra ũtunyani. Ũtunyani. Ĩ ũtonga ũngĩkorwo nĩ ũrathegea, menyai mũkaigua, eh? Menyai mũkaũiga. Mũkaũiga ngoro. Good. Ũtonga ndũigagwo ngoro, Ken. Ũngĩiga ũtonga ngoro nĩ wa thĩna. Kũiga ũtonga ngoro nĩ ta kuga atĩa? Nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ken, tũbeca tũndũ ũrona haha rĩ, ũrenda ũkuona tũrĩ bengi. Ũkona tũrĩ bengi, tũikarĩte Na bengi. Wallet-inĩ. Ĩ wallet ĩ bengi mũno. Ndĩrakuona ona andũ aya, Ken, wonaga thibitarĩ makĩrĩra rĩrĩa mwathiĩ kũmarora kũu marĩ arwaru. Matirĩraga atĩ tondũ wa ruo, ona matirĩraga atĩ tondũ wa ũrĩa marwarĩte. Marĩraga mũndũ aririkana nĩkĩ aratiga. Mũgũnda rĩngĩ ũgatara, rĩngĩ ruo ũratiga mama na hana ũũ, rĩngĩ ũgatara tũbeca tũrĩa ũratiga, ũgakua nĩ stress na depression, tondũ ũtonga ũwĩigĩte ngoro, ũraciga ngoro. Na andũ acio matitongaga, tondũ nĩ hinya mũno mũndũ oe mbeca icio agũre mũgũnda. Nĩ hinya mũno mũndũ oe bengi atige 100,000, auma na milioni, agũre kĩea, tondũ ũtonga wake wĩigĩte ngoro, arenda kũigua wĩ ngoro. Nĩkĩo ũrerwo ndũkawĩige ngoro, tondũ na ndũkehoke kũiya kana ũtunyani. No ũtonga waingĩha rĩ, ndũkaũrekererie ngoro. Wĩige haraihu nawe, wĩikare free, nigetha rĩngĩ ona ũngĩrwara rĩ, handũ hakũgĩa na stress ũkĩonaga kĩrĩa ũratiga kana kĩrĩa ndatigĩra andũ rĩ, ũkaga stress, ũgaikara free, ũkahonanga na ihenya, ĩ ũkarikava. No rĩu andũ aingĩ maiguaga ruo nĩ kũmenya kĩrĩa ũratiga, ũkona building iria ũratiga, ũkaumana. Nĩndetwo harambĩ nĩ tuge nĩ thukuru ĩrĩa ndathomagĩra kana kanitha kana andũ hau itũra nĩ tondũ magĩkuona nĩ watuĩka nĩ wagĩa kanyamũ, njagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa? Ĩ acio thiĩ thiĩ ũmahe, tondũ nĩwona nĩo makwenda, nawe no ũgĩe na ibatara. Ken, kĩndũ kĩrĩa tũrarega nĩ andũ aya agũgũtwara mwaikũrũka majengo, mwauma mbaya ĩno ya rũgongo, mwanyua ĩrĩa ĩngĩ, mwauma ĩno mwathiĩ mwanyua ĩrĩa, o acio no magakũria. O aya. Ĩ nĩo magakwĩra nĩ wakinyire na rini. Ona andũ aya anyu ũrahe, ndinauga ndũkamahe, nĩ ũkamahe hĩndĩ ĩyo, tondũ ũkamahe tene na tene na nĩ wĩakire already, nĩ we build, tondũ Ngai nĩ akuonia gaceneni. Kĩrĩa ũrona haha is capital now to build you, not to build anyone else. Build yourself first, tondũ tũtũ waheo mũcara tũgayane rĩ, ũcio ũkarĩa kĩ? Kwĩyehanĩrĩria na maũndũ kũrĩ aini aingĩ ndĩrahũthĩra aini tondũ kaingĩ nĩo arata akwa aingĩ na athaki ũguo. Kana o mũndũ atuĩka anjie kũgĩa ngumo, ũkona ningĩ mũndũ ũcio nĩ anjia kwĩingĩrithia rĩu na ũhoi wa maũndũ mangĩ, kana nĩ anjia kwĩyethera tũkai tũngĩ. Gũthiaga atĩa, kana mũndũ agĩrĩirwo kwĩthemania na maũndũ ta macio atĩa? Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩega, Kende, rĩrĩ warĩkia gũkinya nĩ wagĩa mbeca, he kĩndũ kĩgĩaga na mwĩyambarario tũguo tuga twamera mathome Psalms 103, ũrĩa ngoro ya mũndũ ĩhana, tondũ ngoro ya mũndũ nĩ kani na ndĩtĩkagia. Ona ũngĩthoma Jeremia, ũngĩthoma ibuku rĩa Jeremia 17 9 and 10, nĩ ũkũigua, Keni, thĩinĩ wa thĩ ĩno tũikaraga gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ maheni ta ngoro ya mũndũ, tondũ ngoro ya mũndũ ĩkuonagia hau hangĩ. Ngoro ya mũndũ ĩkuonagia, ĩkũhenagia biũ, ona ĩkuonagia mbeca ici rũciũ nĩ ikoneka. Warĩkia kuma haha nĩguo wonaga ĩkweria ũrĩa nderagwo nĩ maina, nyamũ ici ti nyone. Tinyoneki. Ti nyoneki. Yarĩ capital yaku ya wĩ yake. Rĩu wĩyarĩre mũthingi mwega, rĩu wambĩrĩrie gũtonga. No rĩu ũngĩhenio, wambĩrĩrie gũthiĩ kwago, wambĩrĩrie rĩu kũgĩa na mĩciĩ ĩtatũ, mĩciĩ ĩna, ũcokaga kũririkana thutha-inĩ, ĩ kweri ndiarĩ na kĩ. Ndiarĩ na Ndiarĩ na kĩndũ. Ũgĩka maũndũ macio mothe, ona ti ũru ũkĩona atumia ona atano ĩ, no ningĩ ndũkĩambe wake, ndũkĩambe wĩ yake, nigetha makona gĩa kũrĩa kana wonage hakũmagĩrĩra. Githĩ ndũraigua ũrĩa Daudi eka? Arĩa gũthiaga nao nĩo moya mahiga. Waga gũtumia atumia aitũ na mbũri, no tũgũkũraga, tondũ kwĩ maũndũ atarori. Atarorire. Atarorire. Rĩu nawe ũkĩrora andũ aya anyu rĩ, ũkona andũ aya ingĩaga mangĩnjiga, mami ingĩaga ngĩngua atĩ, tondũ kũrĩ andũ mendetwo nĩ aciari. Ndwendetwo atĩ tondũ wa ũrĩa wĩ mwega, wendetwo nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũinũkaga nakĩo ya. Nĩ ũkaga na buti ĩngĩ. Ĩ, ona nĩ kuga mũciari rĩngĩ akiuga we ũkaga na makotoni, ũyũ ũkaga na maratathi, maũndũ ta macio. No rĩrĩa ũkaga nĩguo ũkona the difference. Ũguo I advise, first and foremost, amba wĩyake, wĩyake wega, nĩgetha rĩrĩa ũgatua kũmahe, ũmahe once and for all na ndũgahũa rĩngĩ. Tukĩrĩkĩrĩria, Reverend Maina, na ciugo ciaku njega, andũ arĩa na ithuĩ twĩna andũ marakũra rĩ. Rĩngĩ tuge nĩ ta mwana. Ndĩna mwana, na mwana ũyũ nĩ arakũra ena kĩheo, nĩ araingĩrio kaũndũ kau ka celebrity, ona nĩ arathiĩ akanjia gũ perform. Rĩu ndarĩ na kairĩtu kararĩ haha kaetwo Gladys, kainĩte nyĩmbo njega mũno. Kora mwana ũcio nĩ anjia gũkũra, twagĩrĩirwo nĩ kũmanyitĩrĩra atĩa, kana andũ aitũ arĩa tũrona magĩkũra rĩ, ĩtuge nĩ tuge twĩna mwana kana mũndũ njũĩ nĩ athakaga mũbira kana nĩ ateng'eraga, twagĩrĩirwo nĩ kwanjia kũmũnacha atĩa nĩgetha ndakorĩre? Mwana ũcio nĩgetha ndakorĩre, Keni rĩ, ta rĩu kwĩna aciari mahũraga ciana tondũ mwana uma mũbira, tondũ mwana nĩ athire kũina, tondũ mwana nĩ athire maũndũ mangĩ. Acio matiĩkaga wega, tondũ kwĩna iheo nyingĩ. Tũrarĩ na ateng'eri gũkũ Kenya, tũrarĩ na ini, tũrĩ na akina Oriechi na arĩa angĩ marahũra mĩbira. We ndũĩ mwana ũcio waku nĩ kĩ. Ĩtĩkĩra kĩheo kĩu gĩaku gĩkũra kũ gĩkũra kũrĩ, no ũreke mĩtugo ĩrĩa areka, Ken, ĩtwarane na mwana waku, tondũ ndũngĩthiaga ũkarehe njohi nyũmba, ũkaiga ndirona, ũkaiga kũrĩa kũngĩ, ũkanyua, ũkakania mwana ũcio kũnyua. Rĩu ningĩ ndũngĩthiaga na mwana ũcio ba agaikara harĩa akona kĩrĩa ũkanyua, ũgacoka ũmũkanie gwĩka atĩa, ũmũkanie kũnyua. Ũguo mwana ũyũ he maũndũ ũgũkorwo ta macio rĩu tũraria, ũkamũhe limit, na nĩ kũgĩaga andũ makuaga nĩgetha mũheage ciana ngerekano. Ũkeraga ciana nĩ kwarĩ mũndũ tawe wahũraga mũbira ĩ, wetagwo ng'ania wa ng'ania ĩ, akuire nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. Right, akorwo nĩ Wangira na Punyi rĩ, arĩ boxer ĩ, agũthirwo kĩongo agĩka atĩa, gũkua. Angũ nĩ ng'ania arĩ mũteng'eri ĩ, no nderagwo na ndaiguaga ĩ, oragĩirwo nĩ andũ nyũmba, akorirwo aikĩtio nyũmba kĩ nyũmba igũrũ. Nona mwana ũcio ũkamwĩra akorwo nĩ mũini rĩ, ng'ania nĩ akuire nĩ kũinainaga ĩ, narĩ mũthaka, narĩ mwega, nendetwo mũno nĩ andũ, no nĩ rĩrĩ akuire nĩ ũndũ wa ũndũ mũna. Mwana ũcio nĩ wamba wamwĩkĩra rĩrĩ gwĩkinya mburiki. Nona mwana ũcio nĩ wamwĩkĩra gwĩkinya mburiki. Again, kũrĩ na atarani, kũrĩ na ahunjia, ona gũtuĩka to ahunjia othe ũngĩgĩthiĩ kũrĩ ahunjia ũgũgĩthiĩ makwĩra mboithĩre 100,000 haha nĩgetha ngũtarĩre mwana. No mũndũ wĩna ũngai arenda mbegũ ya Ngai ĩthereme. Mũhunjia nĩ celeb? Mahunjia nĩ celeb kwanja mũno. Kwanja tawe? Oh, niĩ rĩ, Ngai nĩ mwega, ndiũĩkaine mũno, Keni, no nĩ njũĩkaine rĩu nĩ ũndũ wa Inoro. Ngai arathime Inoro na arĩ tũri, tondũ nĩ hũrirwo thimũ nĩ andũ aingĩ makĩnjĩra, "Reverend, nĩ ũtũtaraga." Toguo aigua kabũrũ akiuga, "Reverend, nĩ ũtwĩraga ciugo njega." Na nĩ njemanagia rĩu, anga ndĩ celeb, nĩ ndĩracemania na andũ. Nĩ wanjia kũmenyeka. Ĩĩ, nĩ ndĩramenyeka. Andũ makanja na mũtungatĩri nĩ ũratũteithirie mũno, mũtungatĩri nĩ ũratũteithia mũno ngoro. Na noguo, Keni, kwagĩrĩire mwana muonie kanitha sincerely, na nĩguo rĩugire ngiuga rĩngĩ na rĩngĩ kanitha nĩ ciĩtĩkĩrio ihingũrwo, twana tũtũ tũkorĩra kanitha, tondũ to nginya mwana athiĩ kanitha ya andũ makiri. Na rĩrĩa mwana athiĩ andũ agĩgakinyĩrwo na achwo kana atarwo nĩ mũhunjia, nĩ agũikara. Ta rĩu ũmũthĩ nĩ ngwaragia kanitha na youth, purposely for youth. Youth, mũndũ ũtarĩ mũtumia, mũndũ ũtarĩ mũthuri wake, nĩ oke haha tũcire, twacira nao, ngamera ũrĩa mabatiĩ gũikara thĩinĩ wa mũtũrĩre. I give them time after the service Thank you. kũmanacha harĩ iheo-inĩ ta ici Thank you, na Reverend. andũ tawe. Thank you mũno makĩria. Thank you, sir. Ndakena mũno na nĩ njũĩ andũ othe nĩ akenu mũno mũno makĩria. Ũmũthĩ namba itũ ya SMS ĩ thĩ hanini, na ningĩ ya mũtambo wakwa wa Facebook, ndinakorwo ngĩũhũthĩra mũno, no nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ makorwo magĩtarĩka. Na ndakena mũno nĩwe, na Ngai atũiga ho, na rĩrĩa rĩothe tũrĩonaga kanya tũgagwĩta, tũgakorwo tũgĩteretanga maũndũ merĩ. Good. Ũguo na ũgagĩthiaga na mbere na kũhoera Inoro Nĩ ngũrĩ na na- macerebu arĩa marakiuma nĩ tũkũmahoera. marakiumĩra. Ĩĩ. Ĩni. Na ona ũmenye wĩ celeb ĩ, na rĩu ona rĩu Inoro rĩmenye no celeb ĩ Inoro. Thank you. Na rĩrĩ twĩkĩte wega nĩ ũndũ wa ciana, nĩ ũndũ wa mataro, nĩ mwĩkĩte wega. Ngai aromũrathima na Ngai arathime Royal Media yothe. Thank you. Ngai amarathimage na maikaragie. Amen. Thank you mũno. Oĩkanĩte Reverend Maina wa God Mercy, na nĩ agĩkorwo agĩtwarĩria, na nĩ njũĩ nĩ wateithĩka kana nĩ wagunĩka. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ cerebu, nginya we angĩkorwo nĩ ũhĩtũkagĩra hau hanyu andũ magakũgeithia, kana nĩ makarocinaga kana nĩ kĩ, we wĩ cerebu haku. Kwa ihinda rĩrĩ tũkorwo tũgĩtiriha mũtambũrũko witũ. Ndakena mũno, na kiumia gĩkĩ kĩroka ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ndĩ rũtha, no ndĩratũmwo handũ andũ a Mũrang'a, ngũkorwo ndĩ na inyuĩ kiumia kĩgima. Ũguo maitũ wothe wĩ Mũrang'a, tũirio tũu ũkimaga ũkarigwo tũkũrĩo nũ, ngũkorwo Mũrang'a, nĩ ngũka tũcere kana tũgũkorwo kũu kiumia kĩgima twarĩrie mathĩna manyu. No thii wa na mbere raria thayũ. Ngai wa muoyo akũrathime. Niĩ njĩtagwo Ken wa Kũraya. Thank you so much.